Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Migori Philip Makabongo nĩkuo kĩhĩri gĩa ateti magwĩkinyĩtie hamwe na warĩ nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Akĩarĩria mũingĩ gũkũ, Raila augĩte atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgerera moritũ-inĩ maingĩ ma kĩmbeca na nĩ ahithũrĩtie atĩ kiumia giukite ngwatanĩro ĩno ya Azimio nĩ ĩkarekereria ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩrĩ na ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũikaire kĩmbeca na gũcoka kũheana makinya marĩa makũrũmĩrĩrwo. We are going to release a comprehensive statement on the financial outlook in this country and the proposed measures by the government and what position should be taken, what we will take ourselves as a people. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩ acokereire ndeto ĩgiĩ mũrũgamo ũrĩa President William Ruto akoretwo naguo wa kũregana na matua ma magoti, na mũtongoria ũyũ wa ODM augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya magwĩtĩkĩra gũcoka matukũ-inĩ ma wathani wa kũigioterwo, na akauga atĩ kũngĩbatarania nĩ agũcokanĩrĩria AKENYA matanyihĩire mirioni 1 mũrũrũngano-inĩ wa kũregana na mũrũgamo wa President. We want to tell the judges and the magistrates not to be cowed. Tell them that we, together with the millions and millions of Kenyans, are behind you and will defend you. We'll defend you. If it will take a 1 million man march into Nairobi, we will do it. Raila ningĩ nĩ okereire President Ruto akiuga atĩ nĩ arahũthĩra bunge kũhetũkia mawatho marĩa muoroto wamo nĩ gũthararia mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya, akiuga atĩ Ruto nĩ ũmwe wa arĩa mareganĩte na gatiba ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩrĩa yahetũkagio mwaka wa 2010. The same forces who are fighting against the evolution are right at it right now, trying to undermine the evolution. You got a team that is busy coming up drafting amendments to various acts of parliament whose aim is to try to claw back on powers that have been given to the county government constitutionally. Raila augĩte atĩ matikwĩrorera thirikari ĩkĩgeria gũitĩrĩria maĩ mahinya marĩa magavana mahetwo gĩgatiba, na atĩ egwĩka ũrĩa wothe akũhota kũgitĩra thirikari cia matũra. We must go to court and say that the current structure of county commissioners and the regional commissioners is unconstitutional. It undermines the spirit of the current constitution. Mĩario ĩno ya Raila yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa borithi gũthararia mũthafara ũrĩa ũrathiaga igongona-inĩ rĩa kũririkana Makabongo na macũngĩrĩrio mũndũ ũmwe arakua. Gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka thikũ nini kuma andũ arĩa marerĩkana nĩ maabithaa a borithi gũthararia mũcemanio wa gavana wa Gĩthii Simba Arati rĩrĩa araheanaga mbeca cia basarĩ, na kũrĩa andũ matiganĩte maguraririo na rithathi, na ndũmĩrĩri-inĩ ya kĩama kĩa ODM kũgerera mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna. Kĩama gĩkĩ kĩheanĩte thikũ 14 mũnene wa borithi atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho, kwaga ũguo matacũkie makinya. Action must be taken against the officers identified in the attack during the issuance of the bursary form. They should be interdicted as they await their date in justice. Number 3, that at the very minimum, Honorable UHORO should be asked to record a statement to the police if he has become too powerful to be arrested. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.